Kanitha netugeithanie cierera-ini angikorwo ni uranyona o hari ori kiracio ngimurigainio mwehe high five mwire ningenete muno ni gukuona mwire karibu muno nyumba ya Ngai mwire uyu niguo muthenya uria Ngai agutuite tukuonana mwire no nginya tugoce Ngai na no nginya twambararie Ngai ndukihurire Ngai ucio witu kwa ihinda rĩrĩ nĩ ingĩenda o mũndũ eka mweke gaka ũthiĩ mbere ya Ngai ũgoce Ngai tondũ Ngai nĩ mwega na mĩromo ya kanua gaku na ciugo ciaku we mwene thiĩ mbere ya Ngai ũmwĩre ũrĩa agĩrĩire thiĩ mbere ya Ngai ũmwĩre nĩ mwega thiĩ mbere ya Ngai na wambararie rĩtwa rĩake mwĩre we mũkenu tu na ciugo ciakwĩra Ngai nĩ thengio tu na ciugo ciakwĩra Ngai nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ mwega wa ũmũthĩ Ngai nĩ tũragũtĩa Ngai nĩ tũrakwambararia tũgakũgoca tugakunenehia muno ithuĩ ndungata ciaku cia mwĩrĩga wa Sara na cia mwĩrĩga wa Iburahĩmu tũgomanĩte haha nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku tũgomanĩte haha nĩgetha tũgoce rĩtwa rĩaku tũtirĩ mũndũ ũngĩ tũngiuga no nĩtugire cega Jehova tũtirĩ mũndũ ũngĩ tũngĩka no nĩtugire wambarara Mwathani ũratũgĩra Jehova kuona nĩ gĩcoka gĩaku kĩoekete nĩguo kũguo kũekete Ngai tũkorwo nyũmba-inĩ ĩno yaku mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũragetea rĩtwa
mawĩko maku nĩ manene nĩ makũgegania rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kuona atĩ Ngai wakwa nĩ ũtũtirĩire gĩthithi gĩaku gĩa tha, tũgoka thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai, na nĩgetha tũgũthathaiye na tũtĩye rĩtwa rĩaku Mũthamaki. Nĩ tũgũkũnenehia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we ũikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene na kĩa ũthingu. Tũkoiga ti itherũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, mũthĩnjĩri wa Isiraeli. Thengio nĩ tondũ nĩ ũtũtirĩire gĩthithi gĩaku gĩa tha Ngai. Thengio nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ wiki ĩyo ĩhĩtũkĩte Ngai, na waroka gũtũrokia thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai, na nĩgetha tũthathaiye rĩtwa rĩaku Mũthamaki mwega. Tũkwĩre gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tũkwĩre Jehova Ngai atĩ rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene gũkĩra marĩtwa mothe Ngai. Indeed there is no other God like you this morning, my Father. Jehovah God, we are so grateful for your love and mercy. Ngai wakwa nĩ ũtwĩkĩte maũndũ ma ũtugi. Twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ ithuothe Ngai, twambararia moko maitũ na kũrĩ we Ngai, nĩgetha tũkuonie nĩ twagĩrĩire Ngai, na tũkũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ tondũ ũrĩ mũthingu Mũthamaki mwega. Thank you nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo. Tuohere mehia na mahĩtia marĩa Mũthamaki ũngĩtwĩcukĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, marĩa mangĩgiria wa mũthingu ũtwarane hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa service ĩno Ngai. Twetia Roho waku Mũtheru na nĩgetha atwarane hamwe na ithuĩ Mũthamaki wa gũtũũra. Maũndũ marĩa mothe tũgwĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai mwega, marokũrehithĩrio ũgooci na gĩtĩo nĩ tondũ nĩ ciaku Ngai. Thank you nĩ tondũ wa andũ othe mokĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. We don't take it for granted, my Father. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ mangĩendire gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku no nĩ maremirwo Ngai. Thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩka wega. Thengio nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha Ngai. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa gũtũnyitĩrĩra na guoko waku kwa ũrĩo na kwa ũthingu ta ũrĩa ũtwĩrĩire Jehova. Thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũrehe mabataro maitũ mbere yaku Ngai. Nyũmba ĩno Jehova Ngai tũkĩte kũhoya ũteithio, tũkĩte kũhoya thayũ arĩa tũtarĩ na thayũ. Amwe aitũ tũrĩ arwaru Ngai tũkĩte na nĩgetha tũhone Baba. Nĩ twetereirie gũcemania nawe Ngai. Amwe aitũ Ngai ngoro citũ nĩ cinamĩte nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ andũ arĩa twendanĩte nao Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twambararia mũndũ wothe ũluzĩte mũndũ endete rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai na kũrĩ we. Twahoya Ngai wakwa tũnyitĩrĩre ta ũrĩa ũtwĩrĩire Ngai, na tondũ kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ ona korwo nĩguo kũhana Ngai, ndũreka ũguo nĩgetha ũtũherithie Baba. Ũreka ũguo nĩ tondũ nĩ ũrenda twĩrute Ngai. Gĩtũtirĩre gĩthithi gĩaku gĩa tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Twahoera bamĩrĩ iria itigĩtwo nĩ andũ ao Jehova Ngai. Twahoera bamĩrĩ ya wa Simon rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, tondũ nĩ ũronire nĩ kwagĩrĩire ũmweherie Mũthamaki wa gũtũũra Ngai. Tũkamenya atĩ Mũthamaki gũtirĩ mũndũ ũgũtũũra mũhuro ũyũ wa riũa Ngai. Twagĩgũtũma kuo Ngai na nĩgetha ũmeke wega. Twagũtũma kuo Jehova Ngai na nĩgetha ũmanyitĩrĩre, ũmahe thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we Mũthamaki wa gũtũũra. Thank you Ngai nĩ tondũ wa kwamwanua nako nĩ twakũneana moko-inĩ maku Ngai. Mũthamaki mwega we ũheanaga thayũ, nĩ twahoya thayũ waku Ngai. Ũrwetĩkĩra kũmanyitĩrĩra na makĩharĩria kũhurũkia andũ ao Ngai. Mwathani mwega Mwathani mwega ũmahe thayũ, Mwathani mwega ũmanyitĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa bũrũri witũ Mwathani. Tũkwenda kũneana moko-inĩ maku Mũthamaki wa gũtũũra Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe bũrũri mũthaka. Indeed Jehovah God, you are great blessing in our lives. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ kũrĩ mabũrũri matarĩ thayũ Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ kũrĩ mabũrũri magaga nginya gwa kũhoera Ngai. No ithuĩ nĩ ũtũhete bũrũri ũrĩ na thayũ, na nĩkĩo tũkĩte haha gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa bũrũri witũ Ngai. Ũgaturĩria mbura Mwathani, tũkona riri waku ũtũrigicĩirie mĩena yothe Ngai. Nĩma gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Kĩamũkĩre ngumo na ũgooci nĩ tondũ wa gũtwĩka wega. Ririkane arĩa othe matongoretio nĩ President witũ Dr. Ruto na mũnyinyi wake Jehova Ngai. Ũrwetĩkĩra kũmatirĩra gĩthithi gĩaku gĩa tha Ngai. Kanagio mũthenya atĩ we nĩwe maratungatĩra rĩrĩa maratũtongoria Ngai, na nĩgetha ngumo na ũgooci gũcokagĩrĩre Mũthamaki. Na arĩa tũratongorio nĩwe twahoya kũnyiha rungu rwao Ngai,
na nigetha kirathimo giaku kioima iguru kiagera kuri o Jehova Ngai kinyerera ni tondu ni wendaga kundu kuri na thayo Jehova Ngai. The Bible says, Lord Almighty, that you command your blessings upon where there is unity, Jehovah God, and harmony. Na nikio ni twahoya guteithio ni we Ngai na nigetha tunyitanirire Ngai ona korwo ringi tutiguithanagiria maundu maingi Mwathani, twahoya thayo ni tondu wi Ngai mwega. Thank you ni tondu wa kanitha waku mutheru rucini rwa umuthi Ngai, twawambararia na Mwathani mwega na nigetha wike wega Jehova, and especially kanitha witu wa Anglican twaoneana moko-ini maku Ngai, tutongoretio ni mubishofu witu muturi wa gutura hamwe na family yake Ngai na ciana ciake Mwathani, twakuhoya wega waku makinyire muthinjiri uritha na kio kirathimo giaku Ngai gitukinyire Mwathani mwega, uririkane mutungatiri witu na family yake yothe Ngai. Thank you ni tukenaga twamuona rucini kwa muthenya wa Sunday tukamenya ati thayo wi kwake Mwathani, makinyirie wega waku o mundu rita riake Ngai, na ithuothe Mwathani twahoya kunyitirirwo ni we Ngai, twahoya Jehova Ngai maundu maria maturigiceirie na maria matugitite hinya witikire gutwaura ni tondu ndiwe twirite tuke kuri we, ithu tutitikite merigo meritu na ni ugutwaura. Twagiuka rucini rwa umuthi kwaurwo ni we Ngai na nigetha miturire itu ituike ya kuhutha Baba mwega, tukiambiriria service ino Jehova Ngai tweneana moko-ini maku Ngai, reke wega waku ukorwo uri hamwe na ithui. Twahoya Jehova Ngai that you reign in this service Jehova God, na tukiuma rucini rwa umuthi Ngai kana miaraho ya muthenya wa umuthi tugage ti-theru ati ni tukuonete, giturathime no twike wega ni tondu tweneana moko-ini maku mau maritha na moe kunyitirira na moe kurathima thiini wa ritwa ria Ngai thena ria Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Rekei tuikare thi na tuhoe na umiriru toria muhonokia witu Jesu Kristo aturutire tuhoyage. Ithe witu iguru, ritwa riaku riamurwo, uthamaki waku uke, oria wendete we ni wikao ukuthi o toria wikao uku iguru, tio muthiire cia utuigana na utwere meya maitu o toria ithu twagerera matweagia, ndugatware magerio-ini no kuonokia utuonokagia uruini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Tuigue tugithomerwo ithomo. Jeremiah 29. Jeremiah 29. Page 918. Page magana kenda maikumi na inyanya. Jeremiah 29 verse 11. Nejo ni muonete rekei tuthome. Nĩ gũkorwo nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩciragia ũhoro-inĩ wanyu, o meciria ma thayũ na ti ma ũũru, nĩgetha ndũme mũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ ũhoro wanyu nĩ ũkagĩrĩra thutha-inĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Kwaya ũkai mũgoce Ngai na rwĩmbo.
ngoro kwaya rũhĩ rwega mũno. Thank you kwaya nĩ ũndũ wa kũina rwĩmbo rũu wega ũguo ndĩrwendete. Rĩrĩa tũrĩtua kũhotha no ruo mũrĩina ũmũthĩ. Rekei tũmahũrĩre rũrĩhĩ rũngĩ rwega. Na kwaya ĩno nĩ mũthenya wa kwaya Sunday nĩ mweri 29 mweri 28 mweri wa May. Twĩharĩrie gũ support kwaya tondũ mũthenya ũcio ũrenda magĩe na uniform ĩrĩa ya diocese rĩu ĩno ya Mount Kenya South. Diocese ĩno ĩna uniform ĩmwe ya kwaya ya diocese yothe. Margaret tarũgama ũguo Margaret yahana ta monie gacũrĩ kau ka white mwena ũcio ũngĩ ũrĩa kahana ũguo. Rĩu rĩrĩa kwĩ rendi makagarũrania, rĩrĩa kwĩ kena kangĩ ningĩ ka blue na green mwena ũyũ ũngĩ. Koguo uniform ĩyo it is all rounded. Na kwaya nĩ makenda mũthenya ũcio magatigĩrĩra aya na agĩthwerio nao nĩ magĩa na uniform ya kwaya. Nĩ tũkama support. Thank you so much. Kahinda gaka nĩ kwenda kuga atĩ tũrarĩ na athuri handũ tũrarĩ ira na ndĩrorora ũgemu wa athuri. Ndĩrona ũgemu wa athuri no niĩ ndĩrarĩ ho na irinda ndĩ woika. Na ndĩraugĩte nĩ njĩkĩra mũbuto no ndĩrauga ira ndigwĩkĩra mũbuto. Tondũ ndirenda kũhanana nao nĩgetha ndĩmone ũrĩa mena riri. Athuri ũkai haha mũine rwĩmbo nĩgetha atumia mone riri ũrĩa no ũgemu ũrĩa mũrarĩ naguo ira. Ũkai haha mũine rwĩmbo nĩgetha thutha wa ũguo chairman wa kanitha kana church warden akaribishe andũ thĩinĩ wa kanitha. Tui murata o tahana tariage Jesu nero retuariage no otohori ayo tonago ego wa magegania
icio murona ni uria riu turatindire ira ni muona uria kurathakarite. Thank you so much Church Warden. Karibisha andu thiini wa kanitha makiigue me handu hega. Muriega kanitha wakwa ni muhuthu muno ndimukaribishe nyumba-ini ino ya Ngai tuhoe hamwe turathimwo hamwe na nie hatiri undu ungi ngurongoreria tiga tugie na thayu wa ngoro na meciria. Ira ni turatindire na athuri na mutungatiri witu otogua gweta nowe utarari na muvuto no undu uria wa magegania ni ati hingo ciothe riria andu mathie me hamwe ni hagiaga na maundu mangi metagwo resolutions na resolution iria turahitukirie ira ni ati kama ikorwo formidable unformidable force. Turaugire kama ikorwo ikuite uritu wa kanitha uyu maita meri mori ikuite na ikorwo igisupport kanitha uyu na mutungatiri jeni na njira ya mwanya na gweciria maundu mau ni mukwanjia kumona matura-ini tondu ni tugukianjia maharambe mau ma zones ni mukuona kama na njira ya mwanya na turaugire atiriri kama ni kama mundurume wothe niki niguo turaiguithaniirie tutikwenda gutindaga tukirwo uyu ni ng'ania uyu ni ng'ania. Turaugire ithuothe turi a kanitha uyu na tukunyitirira na with one focus. Asanteni sana, mureke turathimwo twi hamwe. Asanteni. Atumia mutikehurire athuri ruhi ni noigua ni marageire ma solution na matirenda kumbura maundu mothe resolution cirari nyingi tondu nginya ni maraugire o mariukaga o Sunday mariukaga monete treasure wao wa kama. Koguo atumia mwahota gutigwo thutha mwakorwo mwitoro. Ningi hari undu ungi maraugire nyumbure ati help Sunday mwe marikorwo o muthuri oke na mugeni utakoretwo agiuka kanitha. Muona atumia no mwahota gwikora mutigitwo thutha. Haweciria ciothe o mundu okite na mugeni. Riu athuri kanitha ugakorwo wi wa athuri. Urirai athuri ruhiringi. Thank you. Sunday kwa inirwo ni itura ririku ni ririku ria inire Sunday. Nirorie umuthi ni gathangari. Ukirai gathangari. Ni jathaini. Jathaini platform ni yanyu, karibuni. Ndakenire riria manjirire, ndakenire riria manjirire, ndakenire riria manjirire, nituthie nyumba-ini ya Baba, nituthie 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 nituthie
nĩ rwega kwĩrũu nĩgetha mathiĩ na mbere kũgĩa na hinya. Thank you so much. Kahinda gaka tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũinithio nĩ kwaya rwĩmbo rũmwe tũkĩretaga gĩcunjĩ gĩa 10 tithe. Na thutha wa tithe arĩa mena birthday ciao kana anniversary nĩ tũgũcoka tũmete. Ũguo tũrũgamei na igũrũ. Arathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ Ngai nĩaratũrathimaga, arathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Nĩegũtũhe kĩrĩa gĩothe twamũhoya, twamũtegera na wendo. Irio na maitũ, twamũtegera na wendo. Mawĩra maitũ namo mothe twamũtegera na wendo. Ngai witũ Ngai nĩatũrathima, arathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Atwehererie mogwati mawĩra-inĩ, twamũtegera mabiacara maitũ magĩtherema, twamũtegera na wendo. Ngai witũ Ngai nĩaratũrathimaga, arathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ Ngai nĩaratũrathimaga, arathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Rĩrĩa twahanda agatũma tũgethe, twamũtegera na wendo. Nduthi Mũcemenyi atwehererie, twamũtegera na wendo. Ng'aragu gwitũ ĩgĩtuĩke rũgano, twamũtegera na wendo. Ngai witũ tũrathimaga, arathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ Ngai nĩaratũrathimaga, arathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai mwene hinya wothe nĩ wega nĩ ũndũ wa irathimo ciaku nyingĩ iria ũtũrathimaga nacio o mũthenya, na nĩ wega nĩ ũndũ ndungata ici ciaku Mwathani nĩ mokĩte gũkwĩra nĩ wega na njĩra ya wathĩki mũingĩ, mokĩte kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa Mwathani ũtwathĩte atĩ watũrathima tũkagayania gĩcunjĩ gĩa 10 tũgakũhe, tũkarehe ikũmbĩ-inĩ rĩaku Ngai nĩgetha wĩra waku ũhote gũthiĩ na mbere. Na kwoguo Ngai, rora wathĩki wao, rora kwĩnyihia kwao, rora Mwathani ũhoro wa gũkwenda, na nĩgetha Mwathani ũthiĩ na mbere kũmaikũrũkĩria irathimo ciaku nyingĩ, na ũthiĩ na mbere gũmatuga na ũtugi waku wa igũrũ. Ningĩ Ithe witũ wa igũrũ ũkinyanagĩrie mabataro mao, ona ningĩ ũmagitagĩre na ũgitagĩre indo ciao kumanagia kwĩ memenyi kana cianangi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ. Arĩa mena birthday ciao na anniversary no moke nĩgetha tũkenerere ũhoro ũcio hamwe. Kwĩna andũ ta acio mũthĩ?
birthday or anniversary. Umainire happy birthday. Okay, thank you. Kũngĩgĩkorwo gũtirĩ, Ngai aromwĩka wega na aromũrathima. Kwĩna andũ mokĩte ũmũthĩ matũcereire. Ndũrĩ wathoma kanitha ũyũ ona rĩ. Ũmũthĩ nĩguo ũkire. Oga nĩ ũgũka ũthome hamwe na ithuĩ. Oya guoko gwaku na igũrũ. Ngĩkorwo wĩ gũkũ na wĩ mũgeni. Ngĩkorwo wĩ gũkũ na wĩ mũgeni. Ithuothe we belong. Wow, kĩgeithio ũcio ũngĩ mũrigainie ũmwĩre thank you nĩ gũka. Ona mwĩre thank you nĩ gũkorwo wĩ wa kanitha ũyũ. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Haha mbere twĩna mũgeni njĩtĩte niĩ na nĩ mũrata wakwa. Rũgama Bwana Njoroge. Ũcio nĩ mũrata wakwa, mũciĩ wake na mũciĩ wakwa twĩrĩ arata, na nĩ mũthuri wa mũtumia mũrata wanyu mũno mũno mũno, wanoka gũkũ maita maingĩ, no tũtimwĩtaga wa Njoroge, tũmwĩtaga wa Kĩhenjo. Ngwĩciria nĩ ũndũ wa rĩtwa Kĩhenjo, nĩ ũndũ wa Kĩhenjo ũrĩa ũngĩ wa kĩrĩa na Kĩhenjo nĩ ithe na kwao nĩ Naikuru Nyahururu. Kwoguo ti Kĩhenjo ũrĩa toko mũmwĩtanagia na Kĩhenjo ũrĩa wa mathekania. Mũthuri wake nĩ ũyũ rĩu wetagwo Njoroge, na Njoroge tũrarĩkanĩra ũmũthĩ oke atũhe ũira wa mũtũrĩre wake. Kwoguo ũmũthĩ mahunjio nĩ ũira. Ta njĩra ũcio mũrigainie nĩ ũira. Tondũ ũira nĩ ũcenjagia, ũira nĩ wĩkĩraga hinya, ũira nĩ wambararagia. Ũmũthĩ ti mahunjio, ndĩramwĩrire ũmũthĩ ndũkũhunjia, ũmũthĩ ũke ũtũhe kĩ? Ũira. Nĩ mũkwĩharĩria kũigua ũira? Thank you. Mũhũrĩre irũhĩ nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra. Ũgeni wĩigwe wĩ mũciĩ. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra. Mũgeni witũ wĩigwe wĩ mũciĩ. Wĩigwe wĩ karibu mũno gũkũ gwitũ kwĩ mũto. Wamũkĩre ngeithi citũ ũcikinyie mũciĩ kwanyu. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra. Mũgeni wĩigwe wĩ mũciĩ. Ndĩna mũgeni ũngĩ ndĩrona, na ũyũ ti mũgeni. Mr. Ngarama, we would like to recognize your presence. Reke ndĩmwarĩrie Gĩthũngũ tondũ no menya kũrĩa athiaga nĩ gwa Gĩthũngũ. So we are happy to have you today. You can say hi. Thank you, thank you, thank you, thank you. Nĩwe ũcio anjĩra rĩtwa rĩa Kamau na niĩ njũĩ Ngarama. Is the same person. Thank you, thank you. God bless you. Tũmũ appreciate ni rĩngĩ. Onake nĩ aheo kĩheo kĩrĩa kĩheo, thiĩ mũtwarĩre kĩheo tondũ we are happy to. Tigai kũina please. Reke atwarĩrwo tu kĩheo. Thank you so much. Kahinda gaka nĩ ngwenda ndenda kũmũhe ndagĩka. Reke ndĩciĩte 10 minutes. Na ndamwĩra 10 minutes nĩ ndagĩka 10 only. Tondũ last Sunday ndamweire ndagĩka 10 mũkĩoya 20. Na ti wega kwaga kũigua. Kwoguo ndĩrenda mũigua ũmũthĩ tũrorane thaa githĩ ti ĩrĩa. Thaa ĩyo ĩrauga nĩ thaa cigana? Nĩ thaa 5 na ndagĩka 27. Nĩ 27 ĩrĩa 28. Kwoguo ĩkiuga ĩringe na
ndagĩka 10 mũkorwo mwĩ haha zone athiĩi thiĩi ndĩra mwaigua ndaina rwĩmbo mũkorwo mwĩ haha. Gũtirĩ mũndũ gũtinona mũgeni, koguo gũtirĩ mũndũ ũgũtigwo.
nĩngũgana mawĩko makwa nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩũkumagio igũrũ na thĩ wendo waku nĩũmakĩtie ũkagegia ngoro yakwa na nĩkĩo nĩngũkũinĩra igatiga kuga ũrĩ mwega igatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũthĩkĩire Baba ikariganĩrwo na rĩ. Mwathani agocwo ngwendaga gũkinyia hau njĩtagwo Njeri wa Njoroge na ĩno nĩyo bamĩrĩ yakwa na ndĩna tũingaingĩ nĩ tũmĩhago tũnyitĩkire matuĩka agũthiĩ hapa na pale na nĩ tũmarũgamĩrĩire ndĩracokia ngatho nĩ mawĩko marĩa Ngai anjĩkĩire tondũ tinga nĩ Ngai ndingĩkinyĩte hau ndĩ nĩ mũĩ wega he kiugo ngũhũthĩra na kanitha mũndekere airĩtu arĩa macokaga kwao kwĩ ũndũ metagwo icokio na nĩ kiugo kĩega mũno kĩa Ũgĩkũyũ tondũ watuĩka gĩcokio ũcambaga kinya gwĩ society no reke ndĩmwĩre inyuĩ mumĩte gwa athuri anyu ndĩ ũmwe mũtikanaconoke tondũ warũgama na Ngai ekũrũgama nawe na arũgame na ciana ciaku mbara ikoragwo i nyingĩ cia mũcukani cia bamĩrĩ cia society cia maũndũ maingĩ no Ngai wamwĩhoka no mwĩtĩkia we mwenyewe na ũrĩa wera ũkaingĩra haha ũkoimĩra haha Ngai nĩ arĩrũgamaga nawe Ngai witũ amũrathime aya nĩ moĩ kwaria na maranjĩte ndikamere ndĩmoigĩre na niĩ ndingĩtĩkĩra uga rĩtwa rĩaku Tagwo Elizabeth Wanjiru Njĩtagwo Esther Mũkũhĩ na Mama Travis Njĩtagwo Damaris Wanjikũ Njĩtagwo Travis Karuri Njoroge Mwathani agocwo ũndũ ũmwe mũndũ atangĩmenya nĩ atĩ rĩrĩa wetwo gĩcokio rĩ ũkoragwo ũgĩcokerio Ngai nona nĩ kaba gũcokio kwĩ Ngai kũrũga gũikara handũ ũraigua Ngai ndaronekana Bwana asifiwe kwoguo rĩ we wĩna Ngai ona ũngĩcamba ũcambe atĩa praise the Lord rĩu nĩ magĩũkĩte gũgĩcokeria Ngai ngatho ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkenete atĩ Ngai nĩ atũrĩtie bamĩrĩ ĩno rĩ ona ndũngiuga nĩ thengio niĩ ona niĩ ndakĩhutio ona ndakĩhutio na ndenda kũruta onani ngatho-inĩ icio atũire tana wa Elikana guoyoya na iromo nĩ ũkũmatha thũ ciakwa cianyona acikagĩra ndingĩitendea na niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ĩni mathaithana marĩa ndanathaithana ũkĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ koguo ndianatuĩka kĩrigarĩ na niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacokia kuga nĩ wega nona gwaku kũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni mũnia warĩa ũtu mũumbaniriri ng'ongo yaku ĩrauta guothe ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega kũnyũrũrio kũingĩ kũhũthio kũingĩ na tuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha nawe Jehova njite ũkĩndirikana
ndingĩriganĩrwo kuga nĩwe wanirikanĩire kuga nĩwe Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kũgĩa na mũciĩ mwega nĩ tha na hinya waku Ngai nĩ tha na hinya waku Ngai. Ngai mwene hinya wothe gũtirĩ ona ũmwe wombire ũtarĩ na mũbango nake. Na rĩrĩa Mwathani wathondekanirie mĩrĩ nda-inĩ ya nyina, Mwathani no woĩ mũbango waku igũrũ rĩake. Ona rĩrĩa Mwathani wacokire ũkĩmũhe mũciĩ, ũgĩcoka agĩkorwo ndarĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, ona ũgĩcoka ũkĩmũhe ciana, Mwathani no woĩ mũbango ũrĩa wĩnaguo igũrũ rĩake. Na rĩu kĩrĩa gĩtũmĩte oke haha mbere yaku, okĩte kuga nĩ akuonete. Nĩ tondũ irima rĩrĩa ikirio tiho agũire, agũire moko-inĩ maku. Na moko maku nĩmo mega tondũ nĩ marĩ tha nyingĩ. Na nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa maithori wanamũgiria. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa marima wanamũruta. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mbara iria wanamũrũĩrĩra. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũmũrũgamĩtie ũkamũhanda o ihiga-inĩ. Ona Jeremia ndungata yaku aikirio thĩinĩ wa irima, Mwathani ũkĩmũruta ũkĩmũhanda o ihiga-inĩ. Jehova Ngai nĩguo wĩkĩte ndungata ĩno yaku. Na rĩu tondũ nĩ okĩte hamwe na ciana ciake gũkwĩra nĩ wega. Mwathani ndariganĩirwo nĩ mawega maingĩ marĩa ũmwĩkĩire. Ndariganĩirwo nĩ maithori marĩa ũmũgirĩtie. Ndariganĩirwo nĩ mĩrango ĩrĩa ũmũhingũrĩire kũmwe yanahingwo no kahingũra. Jehova Ngai okĩte gũkwĩra nĩ wega. Na rĩu tũgũthaitha wamũkĩre ngatho ici Mwathani. Ũciamũkĩre na igũkinyĩre ciĩna mũtararĩko mwega. Na nĩ ũndũ wa ngatho ici Ngai ũthiĩ na mbere kũmũhingĩria mabataro make. Ũthiĩ na mbere kũmũirigĩra. Ũthiĩ na mbere kũmũkĩria ikĩro. Ũthiĩ na mbere kũmũhumba riri. Ũthiĩ na mbere kũmũrũĩrĩra. Ona ciana ici ciake Ngai twacihoera favor yaku igĩe na gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Na nĩ twahoya aya Mwathani reke ũmeke ũrĩa waugire Jehova atĩ ũrĩa aragĩra metha andũ arĩa makwendete ũkamarĩra metha ũthiũ-inĩ wa thũ ciao. Twahoya Jehova Ngai aya Mwathani ũmahumbage mĩtheko. Aya Jehova Ngai ũmaheage gĩkeno. Aya Mwathani ũmarũagĩrĩre na ũmatiragĩrĩre na monage ũhotani waku. Na weka ũguo Mwathani rĩtwa rĩaku no rĩrĩgocagwo. Na twahoya ũguo twĩrĩgĩrĩire nĩ watũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Kahinda gaka nĩ kwenda gũkĩgweta tondũ tũnini before heanĩte matangatho macio mangĩ. Nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ wega na project ĩno, simple project ĩno tuoire haha ya gũthondeka halls. Na no tũrathiĩ na mbere. Na nĩ ndĩramũcokeria ngatho mũno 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 nĩ ũndũ wa indo iria amũhete. Na amwe makanjĩrĩra ingĩ na nĩ njũĩ no mũkũruta. Na thaa ici tiles ciothe nĩ njĩkĩre thĩinĩ wa hall, ona tũrumu tuothe nĩ gwĩkĩre. Na tũtigĩtie rĩu wĩra ũrĩa twĩnaguo nĩ wa kũhaka rangi nĩguo padding. Na wĩra ũcio nĩ ndĩrenda wambĩrĩrie mũthenya wa rũciũ. Nĩgetha rĩu hall ĩyo yanjie kũhakwo rangi, hakwo igũrũ, hakwo rũthingo na mwena wa nja nginya mahiga marĩa me haha corridor-inĩ nĩ tũkũ brush tondũ tũrenda hall ĩyo ĩgĩe na a completely new look. Na kwoguo ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtwaranĩte twĩ hamwe. Na rĩu kwoguo nĩ ngwenda kũmũhe opportunity ĩno nĩgetha arĩa mwanjĩrĩire tairo mũhe nĩgetha mbeca icio nyanjie gũcirutithia wĩra wa kũgũra rangi na kũrĩha nginya mabundi na nginya ona mũndũ ũrĩa ũkwenda kũhe rangi rĩu ahe rangi. Na ndĩrauga to nginya mũndũ agũre rangi mũtũngi wothe.
no ahe rangi nĩ ngũikũrũkia nginya 2,000 tondũ andũ erĩ mangĩhe rangi wa 2,000 githĩ ndiagũra mũtũngi. Nĩ ndagũra. Ona mũndũ angĩhe ona 1,000 rĩ, ĩyo nĩ kuota ya mũtũngi na andũ ana nĩ magũra mũtũngi mũgima. Koguo nĩ ngũhoya please Bwana Ng'ang'a once again tondũ wĩtĩkĩre tu ngũhũthĩre tondũ nĩ ngoretwo ngĩkũhũthĩra, wĩtĩkĩre gũka haha nĩgetha arĩa mwanjĩrĩire tiles please you honor that na arĩa mũkũhe rangi mwĩtĩkĩre kũhe nĩgetha tũthiĩ na mbere. Thank you so much. Ũhoro nĩ ũcio ndigũcokera, ũguo nĩguo kũhana. Na andũ arĩa mataceraga kũrĩa mũcere tondũ kwĩ hakuhĩ kũrĩka. Ndigũkiuga ũguo mũtungatĩri oiga nĩguo, na ndiũka warire gũkũ. Warira ndarĩ kuo. Ũcio nĩ wanjĩrĩirie project ĩyo, tũgĩgĩũka nĩ mũtũhete gypsum. Gypsum nĩ maũndũ ma gũkũ igũrũ, wiring nĩ twĩkĩte. Nĩ tũgĩkĩte maũndũ macio mothe, tũtigairie rĩu rangi. Hena andũ tũra conclude tiles iria twereirwo nĩgetha ũhoro wa rangi ũcio, na rangi nĩ mwaigua tũkambĩrĩria rũciũ. Koguo tũreciria tũgĩkinyia kiumia gĩkĩ atĩ nĩ tũgũkorwo tũconcludĩte na ciana no iragĩthoma. Njuge mũtungatĩri wagĩũkire rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ciana icio citũ ici nĩ 1,200 nĩ cia mũndũ gwĩtwo RZ, cirarĩ cia tiles. Asante sana. Nguga mũtungatĩri nĩ arokire rĩrĩa kwagĩrĩire. Ciana icio citũ irarĩ hakuhĩ kũrĩo nĩ ndutu. Maũndũ rĩu marĩa mekuo nĩ tweherete hau na tũgĩthiĩ na mbere. Ĩyo nĩ project ya mbere yake, ciarĩte raini ũguo na nĩ mũgũciona. Thank you very much. Rĩu nĩ rangi tũiga ũngĩndehere ciringi 2,000 nĩ tũkũgũra mũkebe ũmwe, 1,000 nĩ nuthu na nĩguo tũgũgĩtwarana. Niĩ nĩ ndaheana ciringi 2,000 cia mũkebe ũmwe, baba ndũgĩtigagwo na thutha. Ũhoro ũcio ũgĩũkĩte nĩ mũĩ tũtiohaga. 1,000 nĩ mwerwo nĩ kuota, 2,000 nĩ nuthu. Ĩno nĩ ya bundi ya maitũ wa Kahoro, asante sana. Icio nĩ cia baba, nĩ rangi kuota, asante sana. O nĩ ano nĩ atũhe 5,000 mũtũngi mũgima, asante sana. O nĩ wa Kĩbara, werwo atĩa? Nĩ rangi nĩ atũhe kuota, asante sana. Ciana nĩcio cireakĩra, ũkĩrai athuri atumia na aciari, asante sana. Bwana Ngarama, asante sana, nĩ atũhe rangi mũkebe ũmwe, asante sana. Ciothe wa Kabetu nĩ atũhe rangi mũkebe ũmwe, asante sana, 2,000. Charles njĩra nĩ ĩno. Thank you. Nĩ Ciro witũ, asante sana, nĩ atũhe kuota rangi. Wambui nĩ atũrehere mũkebe ũmwe, asante sana, 1,000. Mũndũ wa ũweni nĩ atũhe mũkebe ya ciringi 1, asante sana. Nĩ Charles nĩ atũhe 1,000, asante sana. We mũtungatĩri atũire akũragia kĩndũ kĩega, ũyũ nĩwe nĩ atũhe rangi 1,000, asante sana. Nĩwe ũrĩa tũgwetaga gũkũ atarĩ kuo, ũkĩrai nĩ rangi rĩu na bundi tũtirĩhĩte. Ũngĩigua nayo nĩ ũrenda no wega nayo ũigua atĩrĩrĩ he karangi gaku ke hau ona ngorwo nĩ gaciko kamwe ĩkĩra ũko nayo heane tikae gũkũhingĩrĩria. Ũko no igana wĩ narĩo kana 200 kana 5
ona tutigũkũhingĩrĩria nĩgetha ũigue wĩ part and parcel ya wĩra ũcio tũraruta. Kana church warden shiringi 2,000 mukebe omwe sana nĩ twaheo kuota nĩ Pauline neani nĩ atũhe mukebe omwe sana 2,000. Thank you. Tukiri na inyuĩ Sunday tukiuge harĩa twakinyia. Thank you very much. Mawĩra maya mothe ntugaga nĩ maitũ, gũtirĩ ũngĩ tũngĩra, nĩkĩo wonaga ona mũciĩ thaa ici ũgetio irio, thaa icio cingĩ ũgetio karamu, rĩrĩ rĩngĩ ũgetio bici, rĩrĩ rĩngĩ ũkerwo saruni, rĩrĩ rĩngĩ ũkerwo kĩratũ nĩ kĩambũka. Rĩu koguo rĩ, twĩna kandi ici twareheirwo kandi ici kuma Rafiki Children's Home, na Rafiki tũkoretwo tũkĩma support nĩ ũndũ nĩ mũĩ nĩ ciana iria itarĩ na mwene wa gũcirora, na these bookmarks twahetwo nyingĩ na tũkĩmwenderia o kamwe igana. Mbeca ici cia bookmark twagĩrĩirwo kũheana separately cia bookmark, koguo kĩrĩa mwaheanire ndirĩ ndĩrahota gũsubmit tondũ ndĩrarigwo kana nĩ gũcokia hamwe na kandi ici tondũ ciarĩ counted. Rĩu nĩ ndĩroria atĩrĩrĩ, no mũnjoere kandi ici mũndũ na igana rĩake nĩgetha tũcinyihie kana ona ingĩhota gũthira ithire. Ndĩrenda mũnjoere kandi ici na igana na niĩ nĩ ndoya yakwa. Gukwendera rwembo fafa aba ukijigwe umbete muthitho wa ngoro thĩinĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa ndatũra nduma-inĩ ũkĩnyonekera kĩrehe ũtheri ngoro yakwa thĩinĩ na niĩ rĩu nĩ ngũkenera ũtheri ũcio waku amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa warigithanĩria mwana waku wendete mũno na ndũrũme ya igongona niĩ honoke ngĩkuĩra meya mothe tuona mĩnyamaro
manyitĩtwo memĩgwate arĩa mamanyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria mainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩohore mũtũkenire hai mũtoĩ Ngai witũ mũtimũĩ ma Ngai mũtoĩ ũrĩa atariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra kĩgongo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona matino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore twahota atĩa kũmũinĩra kĩgongo Ngai mũtoĩ Ngai witũ mũtimũĩ ma Ngai mũtoĩ ũrĩa atariĩ nacio nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ matugi wĩkaga maũndũ matheru ũkagegania na ũkamakania wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ matugi wĩkaga maũndũ matheru ũkagegania na ũkamakania iria inene nĩkĩwonire Jorodani ĩcoke na thutha irĩma irũgarũgage igũrũ itũrũgage ta tũndũ iheni na ngwa ikĩraga ki ithigithia ona marurume nĩ mũgambo wa nginyo ciaku wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ matugi wĩkaga maũndũ matheru ũkagegania na ũkamakania wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ matugi wĩkaga maũndũ matheru ũkagegania na ithe ti ũhoro wa gĩkeno kĩnene mũndũ oretwo macegera akerwo wĩthiĩre na thayũ thirĩ waku nĩ mũrĩhe mũndũ ũratuĩrĩirwo kĩnyoga nĩ ũndũ wa thirĩ kũingĩha na rũgũrũ na agaikũrũka itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria githĩ tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩmwĩhoko warutire nĩguo ũnguĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe githĩ tiwe Ngai githĩ tiwe Jesũ githĩ tiwe Roho githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ mũthabibũ ũrĩa wahandirwo nĩ Mwathani menyaga wega nĩ ngoro cia andũ arĩa atheru nao matecaga na mathĩna mwĩrĩngĩrĩro roho wao no gũthiĩ tu-inĩ
mwathani tonye ngoro yakwa thĩinĩ eragwo atĩrĩrĩ Thani. eragwo thamaki ũyũ rĩmwe no nginya mũndũ tũoe kĩa hinya koguo mũndekere na nĩ ũtungata mwega tondũ nĩ wa ciana cia ngoriai githĩ tiguo-ĩ na to matingĩũka gũkũ gũkwĩra-rĩ ndũkĩreke nduĩke kanua kao ndĩmarĩrĩrie tiguo-ĩ ciatigara kandi o 10 peke yake na icio nĩ ngũgũrĩrwo nĩ kĩbara koguo rĩu ndirĩ na thĩna kũrĩa ngoroba we wenda maũndũ mega tathiĩ thaka ndici kũrĩa kĩrĩma igũrũ warega kũmenderia nĩwe ũkũgũra ici ciothe maũndũ mega ici citigacoke kũu igũrũ thank you tũrũgamei na igũrũ akĩendagia kandi icio na tũgĩkaribishaga mũhunjia koguo ciathira ũnjĩke ũguo nĩgetha mũhunjia arũgame thank you rwĩmbo ngwenda tũhũre kĩgoco ũkai haha nĩgetha twamũkĩre kiugo kĩa Ngai na kĩgoco kĩega no kandi iria cia igũrũ ciathira nĩguo mũhunjia gũthiĩ kũrũgama thank you Ngai nĩ tũmenyete hinya waku Mwathani nĩ tuonete ũhoti waku Mwathani nĩ ũgeetie ngoro citũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda ĩni Ngai nĩ tũmenyete hinya waku Mwathani nĩ tuonete ũhoti waku Mwathani nĩ ũgeetie ngoro citũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda ĩni iria inene
Thank you. Rekai tuikare thi. Mutungatiri witũ na leaders na mũhunjia witũ Ng'ang'a o hamwe na athuri a kanitha arĩa twĩ nao gũkũ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Mũkuona mũtungatĩri witũ ũrĩa ekũruta wĩra mũnene wa gũthiũrũrũka gũkũ akĩruta wĩra wa gũteithia ciana icio, na hũthĩra ciugo cia goro mũno atĩ tondũ citingĩhota kwaria atuĩke thauti yao. Mũtungatĩri Ngai akũrathime nĩ tondũ wa wĩra mwega na wa goro ũraruta. Njĩtagwo Charles Njoroge wa Mũnga. Mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ anjiguĩrĩire tha akĩhonokia, na nĩ tondũ wa tha ciake nĩ andũragia na nĩ thiaga ngĩmumbũraga na nĩ ngenagĩra ũhoro ũcio. Nyumĩte Gaciĩ, thomaga kanitha wa ACK St Philips Kĩhara, kũrĩa tũtongoragio kana tũthomaga na area dean na mũtungatĩri witũ Reverend John Njenga wa Kĩrata, na nĩ akũndũmĩte na ngeithi. Mũtungatĩri no ngũkũhete o rĩngĩ, nĩ ngũmwĩrĩte ũmũthĩ ndigũkorwo kuo, ngũthoma gũkũ St John Mwĩmuto, na njĩra ndĩmũgeithie inyuothe. Nĩ mwamũkĩra ngeithi ciake. Tũthiaga na ũtheri tondũ ndĩ mũthuri wa kanitha kũu kanitha-inĩ ũcio. Mwathani andeithĩtie na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, no niĩ church warden ũguo ingĩtĩra, ona my brother angĩtĩra no nginya mũ notice tondũ nĩwe ũkaga kũmũnyita ũge. Rĩu no nginya ingĩkĩmera ndirĩ kuo, gũtigetanwo nyite andũ ũgeni njage. Rĩu ndĩkĩmerire ũmũthĩ ngũthoma Mwĩmuto na mandũ mana ngeithi cianyu. Oho nĩ ngũtũmĩtwo na ngeithi nĩ mũtumia wakwa. Nĩ ndĩ mũtumia ũmwe na Ngai agatũrathima na ciana ithatũ, na nĩ njũĩ aingĩ nĩ mũmũĩ nĩ tondũ Esther no wa gũkũ nĩ mũki mũno gũkũ Mwĩmuto St John, etagwo Esther Nyambura wa Kĩhenjo, na Kĩhenjo nĩ baba wao. Nĩ endete baba wao mũno, rĩu etanagio na Kĩhenjo. Nĩ njũĩ andũ aingĩ maigua etwo Kĩhenjo makarigwo kana nĩ Kĩhenjo kĩrĩa kĩa redio kana nĩ Kĩhenjo kĩrĩkũ kĩu. Rĩtwa rĩa ithe etagwo John Kĩhenjo, na arĩ o mathekania ta mũthuri ũcio wĩtagwo Kĩhenjo, no nĩ akĩrĩga kũhurũka. Nĩ makĩndũmire na ngeithio nao o hamwe na ciana ciakwa. Nĩ mwaciamũkĩra? Ndacoka na ndĩmere atĩa? Thank you. Nĩ ngũtwara ngeithi icio. Ũmũthĩ mũtungatĩri nĩ aranjĩtĩte na nĩ ngũnyiha mũno o rĩngĩ mũtungatĩri ngĩrũgama haha pulpit-inĩ ĩno nĩ tondũ nĩ yaku. Wĩikarĩte thĩ hau ngĩmarĩria, na ndirĩ na kora, niĩ ndirĩ mwamũre, ndirĩ mũtungatĩri, ndĩ just a lay Christian, ndĩ mũkristiano, no nĩ ngocaga Ngai mũno nĩ tondũ nĩ tũtwaranĩte nake karũgendo o kanene ma, na nĩ thiaga ngĩmũgathagĩrĩria na ngoragwo ndĩ ambassador wake. Na mũtungatĩri nĩ arahoire na gĩtĩo njũke nĩgetha tũcĩe na inyuĩ maũndũ ma mũtũrĩre Testimony Sunday, na nĩ njũĩ mũtungatĩri nĩ ũkĩmerĩte ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Testimony Sunday. Ũguo niĩ kĩhunjio gĩakwa nĩ tofauti mũno na kĩrĩa mũmenyerete kĩa mũtungatĩri wanyu. Halo, twĩ hamwe? Niĩ gĩakwa nĩ tofauti mũno na kĩrĩa mũmenyerete kĩa mũtungatĩri wanyu, tondũ niĩ ngũmũhe about real experience kana maũndũ marĩa hĩtũkĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Nĩkĩo mwaigua ndauga nĩ ngenagĩra Mwathani nĩ tondũ nĩ atwaranĩte na niĩ karũgendo o karaya ma. Itanambia kwaria mũtungatĩri nĩ ngwenda gũcokeria athuri mwĩkuo. Bwana asifiwe. Niĩ nĩ ndakena mũno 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 rĩrĩa ngũikarĩte haha ndona mũtungatĩri eta athuri, ona ndarũgama ndaina na inyuĩ, tondũ niĩ kanitha gwitũ kũrĩa tũthomaga Kĩhara St Philips nĩ dinarĩ, nĩyo dinarĩ ya Kĩhara, na tũkĩrĩ achirikona ya Karura, na kanitha witũ nĩ mũnene, twĩ maita merĩ moguo mũhana. Service ya Gĩkũyũ tũkorwo na andũ 500 gũthiĩ na igũrũ, ya Gĩthũngũ tũkorwo na andũ ta 400 ũguo. No ũndũ ũrĩa ũtũmakagia kana ũmakagia mũno gwitũ athuri, na nĩ ngwĩraga mũtungatĩri wanyu, gwitũ athuri ti aingĩ ũguo. Athuri a gũkũ mwĩhũrĩre irũhĩ ndamũthaitha. Athuri a gũkũ mũrĩ agoro,
mũrĩ agoro, inyuĩ mũrĩ andũ mangenia mũno, mwendete Ngai. Na athuri twĩna thĩna, na nĩ mũraiguire ona mũndũ ũgwĩtwo Deputy President Rigathĩ wa Gachagua akĩrũgama kũrũa na njohi, nĩ tondũ niĩ ũmũthĩ ndĩ haha kũmũhe rũgano rwakwa rwa njohi na bangi na ndawa ũrĩa cianjĩkĩte niĩ, no Ngai akĩnduta kuo. Na rĩrĩa nguona athuri mwĩ haha nĩ ngũigua ngenete mũno, because you are leading by example. Tau mũthuri ũyũ nĩ nguona nĩ mũthuri wĩna mĩaka, na ĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte na kahĩĩ kana tũhĩĩ, ndigwĩciria gwaku we nĩ ũinũkaga ũkĩinaga mbũri kana ũgĩtũgũgaga, githĩ tiguo my brother? Ũguo mwana waku ona angĩũka kũu mũrĩu agĩtũgũgaga, nĩ ũkũhota kũrũgama ũmũũrie atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ũnyonaga ngĩũka gũkũ ngĩkaga atĩa ngĩtũgũgaga kana ndĩ mũrĩu? Na tondũ ciana kaingĩ we eager the elders, na ciana cirũmagĩrĩra ũrĩa aciari mareka. Na rĩrĩa nguona athuri aya ũguo nĩ ndĩretĩkia atĩ mũtirĩ gũkũ mũcoke hwaĩ-inĩ mũthi gwa karũbũ. Nanga mũgũthi gwa karũbũ? Ni athuri aya nĩ maroneka aya nĩ athuri mahotaga kwĩgũrĩra kanyama nuthu na karĩa kangĩ makarĩa. Ithe ndũrona ithithi ici nĩ irarura mũtungatĩri, wĩna athuri ega nĩ agoro na nĩ wega kũmahe gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Rĩu niĩ ndĩ haha ũmũthĩ kũmũhe testimony yakwa, nĩ tondũ niĩ nĩ ndanjĩrĩirie kana nĩ ndekorire hatĩka-inĩ ya njohi na ndawa na bangi ndĩ mũndũ mũnini mũno. Njiarĩirwo hau Gaciĩ, na unfortunately niĩ gwitũ harĩa twarereirwo hau Gaciĩ matuka-inĩ, njoya athuri a gũkũ nĩ moĩ Gaciĩ aingĩ, na harĩa twaikaraga mũciĩ ũrĩa twariganĩtie naguo kwendagio cang'aa. Ona haha nĩ ngũririkana haha nĩ tuokaga gacĩra kau, ithe tiko karingĩte gakaumĩra kũrĩa Baracĩrĩ-inĩ, tondũ niĩ thomeire Baracĩrĩ-inĩ, na haha he handũ hendagio cang'aa haha itũra rĩrĩ, no ndirikane ũguo mĩaka ĩyo ya tene. Na nĩ ndakĩgĩire na kaũndũ ũgagwĩkora kana gakũingĩra mĩtugo-inĩ ĩyo ya gũte kana ya gũthũkia mwĩrĩ wakwa na mũtũrĩre wakwa itekũmenya. O toguo ngũmwĩraga mũciĩ ũrĩa twariganĩtie naguo wendagio cang'aa, na kũndũ kũrendio cang'aa nĩ gũgĩkoragwo na bangi na thigara na waganu wothe, githĩ itiguo? Rĩu nĩ ndagĩthire ngĩkora ngĩanjĩrĩria kũhũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo thigara ndĩ mũndũ mũnini mũno mũtungatĩri, ndĩ mũndũ mũnini mũno ndĩ class 6, ngĩanjĩrĩria kũgucagia tũthigara ũguo, ngagucia gathigara na ndetagĩrĩra mũthuri akinyũkia ngoya, hĩndĩ ĩyo twaciĩtaga kinyũkia njoe. Ngĩanjĩrĩria mũthuri athiĩte agucĩtie akinya gathigara gathira ngoya ngagucia. Rĩrĩ rĩngĩ ngĩanjia gũthiĩ nduka-inĩ ya Maimatha, nĩ arĩ na gatuka harĩa Ribarori, ngeterera atũmwo kũgĩra kĩndũ hau nĩ customer, ngehitha ũguo ngaia ciringi 2 ngathiĩ ngagũra gathigara na hau. Ngĩthiĩ ngĩgraduate ũguo ngĩigua thigara ti njiganu, ngĩanjĩrĩria gũcamacama kabangi o kũu matuka-inĩ o mau ma Gaciĩ, o kũu matũũra-inĩ mau ma Gaciĩ. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ class 8, ngĩnyua bangi mũno ũũ nginya ngĩamba ngĩingatwo thukuru, tondũ niĩ ndirikana kĩgeranio gĩa class 7 ndathire mũthenya wa kĩgeranio gwĩka kĩgeranio, ndarĩ mũingate. Ngĩkĩhũrwo mũno nĩ my father, gwitũ nĩ ndarĩ mũnini, na my brothers arĩa me mbere yakwa, ngĩkĩheo discipline mũno. And this is a true testimony, kana nĩ rũgano rũrĩa niĩ ndahĩtũkĩire. Ũguo muona mũndũ arũgamĩte ũguo mũkamenya mũndũ ũcio onete maingĩ na hĩtũkĩire maingĩ. Ngĩgĩthiĩ ũguo, ngĩgĩthiĩ high school, ndathomagĩra kũrĩa Parklands Primary, ngĩkĩingĩra hau Parklands High School. Kũu nakuo ngĩkora nĩkuo nyingĩ ndaingĩra kũrĩa kũũru mũno, nĩ tondũ harĩa Nairobi ũkĩrwo nĩ mũmĩũĩ harĩa Forest Road. Ũguo nĩ ndahotaga kwĩhitha thukuru ngathiĩ Nairobi. Ndaheo tigiti wa kũrĩha matatũ ngĩthiĩ thukuru na ngĩcoka, rĩngĩ ona ndathiaga magũrũ kana ngehithania ũguo Kenya bathi-inĩ, na ingĩ ciokĩte cietagwo Nyayo bus, ngaga kũrĩha. Bathi cia tene hĩndĩ ĩyo ciarĩ mĩrango 2, conductor aingĩrĩra ũyũ yathiĩ arũgama ngauma ngathiĩ ũyũ ũngĩ. I was very good in that, ngehithania ũguo ngaga kũrĩha. Rĩu ngĩkĩanjia gũthiĩ Nairobi. Kũu Nairobi nĩguo ndagĩthire ngĩtũngana na andũ angĩ na ciana ingĩ twagĩthomaga nacio, nĩ twathomaga no hĩndĩ na Ithĩramu na ciana cia itonga kũu Parklands.
ngĩintroducewo into drugs. Mũthenya ũmwe ngĩkora nĩ nyuire na ngĩanjia gũcamacama, ngĩkora nĩ nyingĩririo drugs-inĩ ciĩtagwo heroin. And heroin is very, very addictive. Okiro gwĩ kĩndũ addictive nĩ ndawa cia kũrebia. Nĩ ndakĩng'eng'anire nacio ũguo, ngĩkĩiyaga, ngĩnyuaga, ngĩkaga, rĩu nĩ ndatuĩka mũndũ mwaganu mũno, ona nĩ ndakuaga nguo na kabagi, ndakinya Nairobi ngacenjia school uniform, ngathiĩ Nairobi, ngakĩiya side mirror cia andũ, ngagĩka atumia kũgutha ibeti na midira, manage ma mũthemba ũcio, because the drug is very expensive. Tondũ karwara kaigana ũguo, twendagĩrio ciringi 100. Na wanyua, ti atĩ wanyua rũcinĩ ũgũtinda wĩ mũrĩu, no ũrĩenda rĩngĩ na rĩngĩ. Nĩ ĩrĩ urge, nĩ ĩrĩ nyota mũru mũno, it has a lot of urge. Ũguo mũndũ aiguaga gũtinda akĩnyua. Ndakĩnyuire ndawa icio mũno, ndikwenda kũheana rũgano rũu nĩ rũraihu mũno mũtungatĩri, no ndahũthĩrire mĩaka yakwa 16, 16 years. Hũthĩraga ndawa, njiaga na njohi. Na ndakĩhĩtũkĩire maũndũ maingĩ mũno gatagatĩ ka mĩaka ĩyo 16, nĩ tondũ no ndĩnyitwo, no ndĩrĩhũrwo, no ndĩrĩthiĩ cero, na rĩngĩ ona ngekora njera, no ndĩrĩmenwo nginya mũciĩ ona ndirenda kuonwo, ona andũ maranyona makahinga mũrango, nĩ tondũ ũyũ no arĩkiuma na kĩndũ. Ngwĩciria na nĩ wega kwaragia ma, andũ acio nĩ tũmoĩ na twĩ nao mĩciĩ-inĩ na tũikaraga nao. Na nĩ njũĩ haha ũguo tũrĩ gũkũ kanitha-inĩ ĩno kwĩna andũ a mũthemba ũcio. May it be your brother, may it be your son, may it be your kaguka, no tũrĩ onao tondũ nĩ ciana citũ, githĩ itiguo? Na nĩ ndakĩhĩtũkĩire rũgano rũnene mũno mĩaka 16, no Ngai nĩ mwega. Along the way, o kũu mũtungatĩri mĩaka 16, ngĩtũngana na Esther ũguo. Tondũ ndathire, my father nĩ arutaga wĩra wa transport, nĩ arĩ matatũ, ũguo nĩ ndakĩũĩ gũtwara ngari na ndamenyete gũtwara ngari ndĩ mũndũ mũnini mũno, ũguo no ndageragia kwĩhithania, na niĩ ndareirwo kanitha-inĩ mũno, tondũ cũcũ arĩ wa kanitha, ona aciari akwa marĩ a kanitha, na nĩ harĩa tugaga mbeũ ya Ngai ndĩũraga, nĩ tondũ nĩ ngwĩtĩkia cũcũ na maitũ nĩ mahoyagĩra mũno. Rĩu ndĩkĩrĩ wĩra-inĩ wakwa wa transport yo ũguo, hĩndĩ ĩyo ndatwaraga indo na gũkũ Nyahururu, tũgĩtũngana na mũtumia wakwa Esther. Ngĩkĩhota kũmũhenia, ngĩmũruta Nyahururu, tondũ athuri nĩ kũhenania tũhenanagia. Niĩ ndiekire ũhiki wa kanitha, na ngĩmũrehe Nairobi, nake agĩkena mũno, onete njamba ĩramũruta Nyahururu ĩkamũrehe Nairobi, na nĩ njũĩ karũgano kau anamũhe gũkũ ĩkamũrehe Nairobi. No nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ Esther nĩ arũgamire na niĩ mũno up to date, na nĩ njugaga ona hau nginyĩte she has contributed a lot. Ona ndanyitwo arũgamaga onani na twana twakwa, ona ndahũrwo okaga agathambia, ona ndekwo, you know, niĩ ndarĩ an addict, no ndarĩ mũtheru mũno. Ona arĩa angĩ twahũthĩraga nao nĩ mamakaga nĩ niĩ, tondũ niĩ ndainũka nĩ ndĩcenjia nguo, nĩ ndĩrĩa, nĩ akũngũrĩa karatũ, nĩ ageragia kũndora we, ũguo niĩ ndarĩ different from others. Rĩu nĩ ndagĩthire ũguo tũgĩtwarana gwa kahinda kau, na agakĩhoyagĩra mũno na akangucia mũno kanitha-inĩ, na tondũ ndarĩ ona kabegũ karĩa ga kanitha, ngĩgĩtĩkĩra gũcoka kanitha-inĩ, tũkĩaria na mũtungatĩri ũmwe ũrĩa warĩ gwitũ etagwo Deacon Job Kĩbĩ wa Kĩmani, ngĩgĩtwarwo rehab. Ngĩthiĩ rehab, na tondũ ndakinyĩte mũico, I had reached what we call rock bottom. Ndakinyĩte handũ ona niĩ ngona rĩu ndaga kwĩrira nĩ ngũthira, my father. Na ngĩgĩthiĩ ngĩgĩikara kuo mĩeri 3, na Ngai akĩndeithia nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ mwaka wakwa wa 18 itarĩ ndahutia, 18 years since I quitted. Rĩu nĩ ndĩkĩonaga Ngai mũnene mũno, nĩ tondũ tiga nĩ tha ciake ndingĩkinyĩte hau nginyĩte. Na nĩkĩo njĩraga andũ niĩ kwa Ngai ndikauma mũtungatĩri. Ona mũngĩthiĩ inyuothe niĩ ngĩtigwo gũkũ ndĩrĩ owi, niĩ kwa Ngai ndikauma, nĩ tondũ harĩa andutĩte kũraya, ona ti ta tĩri wa irima, ngwĩciria nĩ ta tĩri ũrĩa wenjagwo thahabu ĩgĩethwo. Nĩ ndĩgĩkenagĩra ũhoro ũcio mũno,
na nĩ nginyĩte hau nginyĩte nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ ndĩmũtungatagĩra nĩ ndutaga wĩra wa Ngai. Ona tarĩu nĩ tũrarĩ na project nene mũno gwitũ kanitha-inĩ, mũtungatĩri na nĩ tũrahingũria kanitha ũrĩa watigire tũgĩaka, nĩ tũrakire kanitha na mũtungatĩri na tũraka kanitha mũthaka, na mwĩna kanitha mũthaka. Nĩ ndakena ona inyuĩ nĩ mwakĩte kanitha mũthaka. Rĩu ũkĩrĩ haha na wĩna mwana wa mũthemba ũcio, kana wĩ haha wĩna mũthuri wa mũthemba ũcio, nĩ ngũheaga andũ karũgano haha gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ. Kademo my friend mũno indo twake. Rĩu ena site handũ nĩ araka tondũ nĩ arahotia kũgũra plot, no athĩnĩtio nĩ ithe gũthĩnio tondũ ithe nĩ woraia indo ciake, tondũ ithe nĩ mũrevi. Ithe mũtironire Gachagua akĩrũgama televishoni-inĩ akauga tũrũe na tũhoe Ngai atũteithie tũnine njohi, tondũ thaa icio ngiuma haha ndigũciria no ũthiĩ mita 200 ũtonete wines and spirit shop. Ithe citirĩ nguo nyingĩ mũno na no ithuĩ tũcigĩte na ciana citũ, wine and spirit shop, na nĩ nyingĩ mũno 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 mũno. Na ta rĩu gwitũ nĩguo ngwĩraga mũtungatĩri, in a span of 2 weeks, wiki igĩrĩ thiru, tũrathikire arũme ũmwe kenda, 9 men. Ona Tuesday twĩna mathiko ma mũndũrũme ũngĩ, ona mangĩ nĩ maranyitanaga tũgekora tũrathika mathiko merĩ mũthenya ũmwe. Tũgathika ũyũ rũcinĩ service tũkanjĩrĩria thaa 5 tũkarĩkĩrĩria thaa 7, tũkanjia ĩngĩ thaa 8 tũgathika andũ aigana? 2. Tondũ rĩu gwitũ andũ nĩ mathirire nĩ njohi, na nĩ njũĩ ona gũkũ noguo. Na mũngĩthikĩrĩrio na matangatho, nĩ njiguire magĩthomwo haha Gĩthũngũ, tũgĩthomerwo matangatho 5 ma ikuũ, 3 nĩ arũme, 2 nĩ atumi, na warora atumia acio nĩ atumia akũrũ. Ũcio ti gũkua akuĩte nĩ kũhurwo. Rĩu tũkĩrĩ na thĩna ta andũ itũũra rĩrĩ rĩa Mũrima Kenya, nĩ tondũ njohi na ndawa nĩ cingĩhĩte. Kaga gũkũ mũimũta gũtirĩ ndawa? Gũkũ nĩ kũrĩ ndawa? Ithuĩ gwitũ nĩ nyingĩ, reke ndĩmwĩre, ithuĩ gwitũ ona mbũri ndũngĩraria nja, ithuĩ gwitũ ona hurubarũ ndũngĩraria nja mũtungatĩri, no ĩgũthiĩ. Rĩu mathiĩte handũ marenja nginya ndũma mũgũnda Kĩanda, magoka mũgũnda Kĩanda makenja ndũma na mokaga kiumia tau twĩ gũkũ kanitha-inĩ, okorwo kwĩ mũndũ gwake ndũma irenjwo thaa ici haha, ndũma na marigũ. Ũthiaga ũkona irigũ rĩrũgamĩte wega, ũkauga ũrĩhe wiki 1 kana 2, ũgĩcoka gũthiĩ nĩrakũrire, nĩrakuirwo nĩ karĩa nĩme, na twĩna thĩna ũcio. Na nĩ ciana citũ, ti maragũri maratũiya, ti njaruo ciumĩte Nyanza, ti andũ marauma Gaciĩ magoka gũkũ, no andũ agũ. Nĩ tondũ ndawa icio nĩ nyingĩ mũno gũkũ mũng'etho ũyũ, njohi icio nĩ nyingĩ mũno gũkũ matũũra-inĩ maya, na kĩndũ kĩrĩa kĩrendio nowadays it's poison. Ndĩrarũgamĩte handũ on Wednesday, nipakĩte ngari handũ Mũcatha, na harĩa ndĩrapakĩte mbere yakwa ta mita 20 hararĩ na nduka ya wine and spirit, kũrarĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ. No ndarora andũ arĩa maraingĩra hau mũtungatĩri, they were ladies, atumia aya mũrona gũkũ na tũbeti maraingĩra, ũkonoka ũguo akinyũkĩtie na tũpamu twake wine and spirit, agetia Gilbis, akahingũra kanyororo agaikia. Atumia matinyuagĩra hau, akahinga cui akainũka. Andũ manyuire njohi mũno, my brother, my sister. Ona iretu itu nĩ manyuire njohi mũno. The other day ndarĩ harĩa Kenya Polytechnic. When you go there and I challenge you, ona mũndũ ũrĩa ũrutagĩra wĩra itũũra rĩu, ũthiĩ ona ũkirwo nĩ rũciũ Monday harĩa Kenya Polytechnic harĩa Haile Selassie, wĩrorere ciana icio mũnyuire ũrĩa maranyua njohi mũthenya, barigici barabara, makona tũkirathi tũrĩa twa plastic, tũtablas, na manyua njohi piũ. Ũkeyũria andũ acio rĩ mathiaga kĩrathi marĩa rĩu, mathoma marĩa rĩ, to maikara kũu me kũu hostels, na nĩ mathiaga irathi kũu, okorwo hihi tũkĩrĩ na mũndũ thomithagia kũu, no njohi nĩ inyuirwo mũno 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 mũno. Rĩu niĩ ndĩkĩrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ ndĩmũthomithie ndĩmwĩre, ti mũndũ wendaga, is not somebody who chooses to be an alcoholic or an addict. Kaingĩ nĩ gwĩkora twĩkoraga. O toguo niĩ ndekorire, ngĩkora nĩ ndanjĩrĩria gũcama
rĩrĩ ngĩkora ndaingĩra irima iriku mũno itangĩhota kwĩruta. Me, I was lucky, nĩ ndagĩteithirio nĩ my family makĩnjiguĩra tha ngĩgĩtwarwo rehab, because the rehab is very expensive. Thaa icio ngĩthiĩ kũria rehab ĩthiagwo 90 days kana 3 months, ĩgayanagio into 3 months. O mweri marĩhagia 50,000. Ũngĩthiĩ ũria rehab ũkĩra gũkũ nĩ kũrĩ hakuhĩ, kahihi he mũndũ wanathiĩ rehab. Rehab nĩ 150,000. Ũguo tũtingĩhota gũtwara ciana citũ rehab, because the rehab is very expensive. Tondũ gũtwara mũndũ kosi ya rehab arĩkie nĩ mĩeri 3, 90 days. Icio nĩ kuma 150,000. Ũgĩcokia ũgĩkĩra tu expenses tũngĩ nĩ gũkuhĩrĩrio 200,000. Rĩu nĩ ũkũrigwo atĩrĩrĩ, nĩ mũtu ũyũ tũrenderio 180 kana nĩ mũndũ ũgũtwara rehab? It's a challenge. Na twĩna andũ acio, and let's not bury our heads in the sand. Athuri aitũ mekuo, ciana citũ ciekuo, our brothers and sisters mekuo, nĩo mareka ũguo. Na ti kwenda, nĩ kũrwara marwarire. Na niĩ nĩ thiaga ngĩraga andũ, addiction kana alcoholism is a disease, and it is an incurable disease. Kunyua njohi kana ndawa nĩ mũrimũ, na nĩ mũrimũ ũtahonagwo. Mũtungatĩri ũcio ndũhonagwo, ũhana mũrimũ wa cukari. Ũngĩrwara cukari kana hihi andũ arĩa mena cukari haha, ũthiĩ wĩrwo nĩ ndagĩtarĩ tiga gũcoka kũrĩa mũgate wa white, tiga gũcoka kũnyua cai wa cukari, tigananga na nyama choma. Maũndũ macio tũhingagĩrwo. Ũngĩregana na ndagĩtarĩ oma no ũgũkua, tondũ mũrimũ ũcio nĩ ũgũgũtindĩ. No ũngĩcitiga ũrũmĩrĩra watho wa ndagĩtarĩ, onokiro no ũgakua tondũ gũtikĩrĩ ũgũtũra-rĩ, nĩ ũgũikaikara. And addiction and alcoholism is like that. Niĩ ndĩna mĩaka 18, no nĩ menyaga thaa ici ingiuma haha thiĩ haha Mwĩmuto taũni haha ngũre ndawa kana ngũre njohi ĩyo kana ngũre bangi icio nyue, ngũkorwo tu no break ndĩrakinyĩte mũtungatĩri, but I will continue with the life that I decided to stop. Tondũ nĩ ndarega kũrũmĩrĩra watho wa ndagĩtarĩ, tiga kũnyua. Wenda gũikara wega tiga kũnyua. Na nĩ heaga andũ, for example, tau tũngĩnyitana na mũthuri ũyũ tũrũndane haha, ahũre nyone nĩ ekũmunya magego, niĩ nguoya moko na igũrũ therende na ũma ndangĩngũtha rĩngĩ, ndagĩtherenda ka mũndũ therendete no ũmũhũre rĩngĩ athuri, si unamwacha, si amesarenda. No angĩcoka therendete ũguo ũgĩtua gũthiĩ akume thutha-rĩ, githĩ ndũgũkĩgũtha rĩmwe rĩega rĩa gũtiga warũnda hau, tondũ mũndũ ũcio ndegũtherendete nĩ gũkwĩhithĩra arakwĩhithĩ. No angĩtherenda noe moko na igũrũ na atigane nawe-rĩ, you just walk away, no tigane nake, tondũ mũndũ ũcio nĩ eka atĩa, nĩ atherenda. Rĩu niĩ njĩraga andũ, niĩ ndahũranire na ndawa na njohi na ũrevi wa kila aina, no ũkĩhũra completely. Niĩ ngĩoya moko na igũrũ and I surrendered. Na kuma ndasurrender niĩ tũtiũranagia nacio, ndĩcihĩtũkaga hau ikĩendio, ndĩcihĩtũkaga hau ikĩnyuo, ndiũikaranagio na andũ arĩa manyuaga, tondũ niĩ tũkĩrĩ onao nĩ thiaga kũmarĩrio na kũu matũũra-inĩ kũu. No niĩ ndikoragwo na problem nacio, ndagĩtigire. No nĩ menyaga ingĩhĩtia hutie ingĩhana o, you know. Na rĩu niĩ nĩ thiaga ngĩraga andũ, if you quitted, avoid that first fix, ndũkanahutie. And we have so many types of addiction. We have so many types of addiction. Negoretwo industry-inĩ ya rehabilitation, na nĩ tũrĩ types nyingĩ mũno cia addiction, na nĩ tũrehagĩrwo andũ aingĩ mena mathĩna maingĩ ma addiction. Nĩ tũrehagĩrwo andũ mena alcoholism addiction na tũkamũteithia. Nĩ tũrehagĩrwo andũ angĩ makorwo na sex addiction na mekuo na tũkamateithia. Nĩ tũrehagĩrwo andũ angĩ makorwo na food addiction, mũndũ nĩ arwarire mũrimũ wa kũrĩa, ona nĩ irio tũhithaga. Mũtirĩ mwaigua ũguo? Kwĩ andũ me mũrimũ wa kũrĩa, food addiction, ndangĩikara na irio agĩcionaga ũguo, no ekũrĩa. Na nĩ marehagwo rehab mũtungatĩri, makarĩhĩrwo 150 aikare hau, tondũ aciari acio nĩ marona ũyũ nĩ egũkua, tondũ akanirio ice cream, akanirio sausage, akanirio irio icio ciothe, no we iguaga gwĩkĩra tondũ nĩ arwarire
he sense ikoragwo haha twitaga slick cell ni arwarire ndangihota kumicontrol ndangihota kuregana nayo you know tondu hakiri cia mundu ni uria gucie wacira ntuthie kanitha mugoka wacira ndainuka ni kuinuka wacira ni gukoma unarara wacira ni kuria ni thaa cia kuria they don't know how to control kwe andu angi makona murimu ucio ndendaga kuona skirt ikihituka uguo ndendaga skirt kawa ni horo ama turehagirwo kuo ndendaga kuona skirt uguo mena murimu even to an extent even their daughters ni muthuri even their daughters arenda gunyita kana gukoma na mwana wake because he has that addiction na no nginya mundu ucio muikarie thi mumwike counseling a lot of counseling ukimwaririe na ukimuhe ways and means cia ku overcome riu ona thiini wa alcohol no guo twikaga tugukurehe tukuonithia uria gutiga uria uriikaranagia na njohi uria kuhota ku avoid na uria guturania nayo because ti ati to nie ndatwarirwo rehab na ngetigari ati njohi ni yathirire kana dawa ni yathirire ona ria twanyua nao matikire okuo ona kuria endagio ri ithi ndigikuonaga nikuo kuria but me I decided na ngoro yakwa na hihi ngigithomithio ngikigua na ngihota gu stay away kweherera uhoro ucio no kaga kugucia and it takes time ungigatuika ni ukuhota ku overcome uhoro ucio ni tondu ni uhoro kiri muritu riu ni ngukienda kumuthaitha andu aitu ungikorwo mwena andu a muthemba ucio ti kwenda mendire ungiacamaga just for fun ungiaguciriirio ni murata ungiaguciriirio ni cousin and I have seen those many cases even in the families cousins kwaja ciana citu iria twinacio nowadays ni marathukania muno na niä akwa nä hingagira mutungatiri nä ndegaga atä anjä thi kurara gwä twana twa my brother kana mathi out na twana twa my sister mimi nakataa because kuu nä kuo marutaga mä tugo ä yo na nä kuo mathomithanagiria nä kuo maintroducagirwo maundu macio so it's good as parents we watch out mwana waku rĩ my brother menyaga aracera nau areka atia kuu nyumba ĩyo yake ikaraga rĩ mwanake ũcio araruithirie rĩ ingĩraga ũkamenya atindaga ehingĩrĩte kuu agĩka atia toni nĩ njĩtagĩrwo ciana icio ũgakora mũciari ena mũciĩ ta ũyũ na akĩira mwanake wake harĩa na mwanake ũcio college no matingĩraga nyumba ĩyo mũtungatĩri kũmenya nĩkĩ gĩkuo riu makanjira mwanake ũyũ ĩ ndaumaga nyumba atindaga computer-inĩ mwanake ũyũ rĩ ndaragĩrio ekĩraga makobia mekĩraga ũguo ĩbura na ĩna gĩkobia ũguo riu na njuĩrĩ arerete igana ũũ riu rĩ ngakĩmwĩra ũyũ kũhana no ũkĩingĩra kũu nyumba ĩyo ũkaruta indo mũciari ũcio agathiĩ thibitarĩ kũnyua ndawa cia pressure wamwĩra indo iria waruta kwĩ mwana wa na matũraga nake hau na to make the matter worse no mũheaga mbeca and especially these well up families ati mwana agwitagia mbeca utura umwikiragira mbeca M-Pesa-ini anga onekaga we you don't care mwana ucio eguthuka na eguthie na egukua o wiroreire na ti kwenda gwake ni kamurimu mathia makarwara otoria ndamwira hau mbere addiction and alcoholism is a disease ni murimu na ni murimu muru but you can manage it. It's just like diabetes. You can manage it as I have been able to manage it. Ni hodete ku manage miaka yo 18 simply because ni menyaga ati ingigera gacira gaka nigekunde ingiikaro ni nguthuka na korwo ndionire andu aguthomithia na kundara oguo ri ndingiamenyire aingi aria twaturaga nao ni makuire angi maturaga njera angi ni monjire angi makirwara mirimu muru yukora mundu ucio arwarire TB riu ono uramuroka muigwira tha and he was just a friend riu Ngai agituteithie twitikire andu acio tutikamamene no korwo wina mwana waku hana oguo no korwo mwina your brother hana oguo no korwo nduri no hoti wa kumutwara rehab but the government has come up with measures na Gachagua ni araririo horo ucio na nitukoretwo twina these outlet treatment centers kuria mekagwo free counseling ona ni maheagwo dawa inge maheagwo cietagwo anga methadol cia ku reduce
kana kunyihanyihia symptoms icio cia addiction. Ugikorwo na mundu hana uguo, ni nguheana namba ciakwa, ni tugeragia guteithia, ni ngoretwo industry-inĩ ĩyo ya rehabilitation, ona ũngĩ na mbeca cia kũrĩhĩra mwana wanyu rehab. Ni kũrĩ njĩra ingĩ tũngĩhota kũmũteithia, either na kũmwarĩria, na kũmeka free counseling, na kũmatara, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Ithe itiguo, andũ akwa moraga nĩ kwaga kĩ? Ũmenyo. Ndoi ndarĩ ona mũndũ ũkũmũtara amwĩre atĩrĩrĩ, my brother, ũngĩikara ũũ kana ũngĩthiĩ ũũ rĩ, Ngai no agũteithie, na ithuĩ twarĩ kuo na nĩ twaumire. You know, twarĩ kuo na nĩ twaumi. Na ti ũru, niĩ njĩraga andũ ta ndĩrona mũndũ orete ũmũmakĩte. Nĩ ũguo mũranyona tiguo ndarĩ. Ndarĩ mũndũ mũceke mũno mũtungatĩri. Mũno. Ona rĩmwe ndekĩra slippers itahanaine. Ndienjagwo, ndiarĩaga, ndiakomaga. Ndiendaga kuona njikarĩte ũguo. Tondũ alcoholics kana ma addicts makoragwo mahana thaĩrĩa. Maica mao makoragwo me ma round. Mũndũ ũcio okĩre rũcinĩ athiĩ agacaria kũrĩa kuona tũbeca. Na ti arute wĩra, tondũ ndangĩhota kũruta wĩra atĩ ũmũhe kĩbarũa thaa 2 ariumĩra thaa 10 ũmũhe 1,000 matingĩhota gweterera ũguo. Ũguo endaga quick money. Okĩre rũcinĩ athiũrũrũke ũguo, one harĩa kũhota kũbangaiza ciringi 200 kana 100. Kwanja thikũ ici marateithio nĩ 100, one 100 rĩu anyue. Wona anyua akome atinde acũngĩte. Ithe mũtimonaga harĩa stage maikarĩte ũguo, mekaga ũguo gũturũka ũguo, agaturũka kana agakoma kana ageka ũrĩa ũngĩ. Rĩrĩa rĩthira mũtwe rĩ, nyingĩ agokĩra akanjĩrĩria nyingĩ gwetha, tondũ anjio ĩkoragwo igũrũ mo. Nyingĩ harĩa arĩonera rĩ akanyua, anyua nyingĩ akarelax agakoma. Rĩu mũtũrĩre wao wahanire wa gĩthiũrũrĩ, matũraga ũguo, gũcaria, kuona, kunyua, kũrelax. Nyingĩ harĩa okĩrĩra akanjia gũcaria, akona, akanyua, agacũnga, ageka ũrĩa ũngĩ, matũraga mathiũrũrũkaga ũguo. Nĩkĩo onaga matiririkanaga gwĩthamba, matiririkanaga kũrĩa, ona angĩ matiririkanaga kũinũka, ona angĩ mahania ta marwarire mĩtwe. No ti kwenda kwao andũ acio nĩ kũrwara marwari, na no ũhote kũmũteithia. Ũguo mwĩtĩkĩre tũmende, tũmahiũkie, tũkamarĩria, nĩ tondũ Ngai no oke acenjie na agarũre mũndũ. Ithe niĩ ndangarũrire, angĩkĩaga kũgarũra mũndũ ũngĩ nĩkĩ? Rĩu niĩ ũguo nĩguo thiaga ngĩraga andũ, na thiaga ngĩinaga rwĩmbo ngiugaga atĩrĩrĩ, Jesu we ũnyendete, nĩngũrĩra harĩ we. Rĩrĩa mbara ĩnene, nowe wa kũhonokia. Hitha mbaru-inĩ ciaku, niĩ mũndũ mũthĩni, honokia Ngai wakwa, gitĩra muoyo wakwa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Bwana Njoroge, ndunaheana namba yaku, nĩhanĩre wa kameme-inĩ kau. Mũndũ ũngĩenda kũmwarĩria, angĩenda ateithie mwana waku. Namba yakwa nĩ 0721 210 245. Njokere o rĩngĩ 0721 210 245. Ũngĩhũrĩra namba ĩyo nĩ ũkũnyita, na nĩ njũĩ nĩ tũgũteithania nĩguo tuhonokie muoyo ũcio. Tuhonokie muoyo ũcio tondũ andũ aitũ nĩ megũthira. Thank you so much. Thank you. Nĩ twarathimwo, nĩ twarĩrio. Ndeto ici araria nĩ mũraigua tarĩ ciama. Niĩ ona ndĩreciria nĩ aramenya ũrĩa gũthiaga na mbere gwitũ, tondũ twĩrĩga he handũ twĩrĩgĩte kũirigũra tũkaiga kĩwaya meci kĩrĩa gĩkũrũ kĩroru handũ, tũkĩenda he handũ hangĩ tũrĩenda gũthiĩ gũthinga rũgiri-inĩ. Tũgĩũkĩra mũthenya ũmwe rĩ,
hatirĩ. Mũthenya ũngĩ naguo tũrathiĩ harĩa tũigaga hũma tũkĩenda kũrĩma, tondũ nĩ handũ katoo kenja gũtirĩ hũma ĩkũu, ona jembe ĩno ĩngĩ icembe gũtirĩ. Mũthenya ũngĩ anga ĩno na nĩ last week kana nĩ wiki ĩno ndĩrokĩra ngatũmĩrwo mbica, he handũ twĩna tũnyũmba hau kĩanda hena mita cia maĩ, rĩu mita icio cia maĩ rĩ tũgaciakĩra kĩbati kĩho gĩcuma nĩgetha tũkahinga, nĩgetha tenant rĩu rĩrĩa arenda gũthome rĩrĩa marathoma rĩ hakahingũrwo. Rĩu kuburi rĩ igĩtuo, ciatuo tũkĩrelax gũcokia, rĩu tũrathire tũrakora cuma icio ciothe nĩ ndue na igathiĩ. Rĩu ti kũmeherera, no nĩ kũmakuhĩrĩria na kũmonia wendo, ithe tiguo ĩ. Tondũ korwo mũtumia wake nĩ amũthinĩkanirie rĩ, ũmũthĩ angĩhana ũguo ahana. Tondũ ona korwo aciari na andũ ao nĩ mamũthinĩkanirie, ona ngoro nĩ mauga matikũmwenda rĩ, ũmũthĩ nĩ angĩhana ũguo ahana. Rĩu ũyũ ũmũthĩ nĩ church warden wa kanitha ũcio mũraigua, na nĩ kanitha mũnene, githĩ mũtioigua sitting nĩ andũ 100. Koguo nĩ ithuĩ twĩ nuthu. Ngakiuga, if we are not infected, we are affected. Tondũ angorwo ti we wĩ thĩinĩ wa that problem, rĩngĩ hii nĩ mũthuri, kana nĩ mwana, kana nĩ your cousin, niĩ am also affected, tondũ nĩ ndĩ my brother, ta rĩu tũgĩaka kanyũmba twĩnako kanini karĩa tũikaraga mũciĩ, tũgĩaka niĩ nginya harĩa rĩu mwaka mũgakinyia handũ rĩu mũkauga indo cia mĩako ciambe cikare ũguo, rĩu mweterere mũrĩona kamũrurumo kangĩ ka mbeca. Na njĩtĩte my brother atĩ nĩgetha atuĩke onake agĩteithĩke na kanyamũ kau karoneka hau ka mwako. No mũgĩũka kũrora gũtirĩ hurubarũ, gũtirĩ iciko, gũtirĩ ona he hĩndĩ twekire wiring ya thitima tũgĩkora yothe nĩ munye, na nĩwe twĩrĩte aikarie. Nĩwe twĩrĩte aikarie, no wiring yothe twacoka gũcokera afresh. Rĩu if you are not infected, you are affected. Rĩu gakiũri ũndũ ũrĩa tũngĩka mũnene, andũ acio nĩ tũmonie wendo. Tũgerie kũmonia wendo, tũgerie kũmacokanĩria, tũmahe irio marĩe, na Ngai witũ atũteithie, na arĩa mekũhota kũmarĩria mamarĩrie, na tũkĩhoyaga Ngai, tondũ Ngai no ekaga ũndũ na nĩ agarũraga. Bwana asifiwe. Ona mwanake ũrĩa ta twĩ mwanake erĩgĩte gũka haha kũhonoka, nena wendo mũno, na no nyende, tondũ ndikana we nĩwe wanjĩrire mũkuhanĩrĩirie mwanake ũcio kwao mũciĩ, nĩ hagĩage mũndũ, no nyende hagĩe mũndũ ũramũririkania nĩ Sunday ogoka kanitha, ona akaririkania ũrĩa Tuesday agoka kanitha. Ũguo nĩ kũmuonia wendo. Ona ira harĩa tũrarĩ tiga nĩ kũrĩa tũtaririkania, tũragĩrĩire hagĩe mũndũ amũrĩhĩre oke hau athuri maracemania. Ona twĩna magongona maitũ, rekei tũkameta nao. Tũgatiga kuga magongona maitũ no ma andũ arĩa mecoba. Ona acio rĩ, reke moke na marĩanĩre na andũ acio angĩ. Ningĩ ngauga atĩrĩrĩ, niĩ ũrĩa ingiuga finally, tondũ ndikwenda gũcokera mahunjio, rĩrĩa twathondeka maruga maitũ rĩ, endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, rekei tũgerie kweheria njohi thĩinĩ wa maruga maitũ. Ũgakora nĩ twagĩa njahĩ cia mwana, na tweta mũtungatĩri ahoya kwahunjio gwekwo atĩa, no tũkĩgeria kuma ũguo nĩ haigirwo njohi. Rĩu ũgakĩciria atĩrĩ, mwana ũcio githĩ ndarĩ ambĩrĩrio o hau, tondũ ekwambĩrĩrio kau kanini, rĩrĩ rĩngĩ nĩ addicted. Rĩu rĩ, we na niĩ nĩ ithuĩ tũngĩteithania nĩgetha tũhũre maũndũ maya. Koguo angorwo twĩna ũthoni tũgũthiaga rĩ, angorwo nĩ ũthoni tũgũthiaga rĩ, no nginya biũ, no nginya ũthoni kũnyuo njohi, no nginya kweri. Kaĩ aya mahikanagia agwatanĩro rĩ, ũhiki ũcio ndwĩtagwo ũhiki na gũtithiagwo njohi. Tũngĩgeria kweheria nĩ wega, na ndĩrerire athuri hau tũrarĩ naho ira, na tondũ athuri aitũ nĩ ogĩ mũno na nĩ njũĩ Ngai no amateithie. Ona ciana citũ ciarua
nĩ itige kũrathimwo na njohi, nĩ itige nĩ hacario kĩndũ kĩngĩ kĩngĩrathima ciana, hangĩcario nĩ njũ no honeke kĩndũ kĩngĩ kĩngĩka atĩa kĩngĩrathima ciana, tondũ ona maĩ akĩrĩ muoyo, ona githĩ rĩu tũtirarathima kũndũ na tũkarathima na maĩ mahoeirwo, nĩ mekũrathima mwana ũcio, no rĩu twamũrathima na njohi. Anyway, ndirenda kũhunjia, ngwendaga tũheo matangatho. Bwana asifiwe. Tũheo matangatho. Muriega na ni ndĩ mwega na nĩ ngũmũhe matangatho marĩa twĩna mũthenya wa ũmũthĩ. One Hour with God nĩ ĩgakorwo kuo mũthenya wa Tuesday thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Family ya David Gĩthuku Kĩgũrũ na organizing committee nĩ matwĩtĩire kũngania kwa mbeca kwa naihenya nĩ tondũ wa mwana wao ũgwĩtwo Penina Wanjikũ Gĩthuku kana Penny, nĩ ũndũ wa kũrĩha bili ya thibitarĩ ya milioni 5. Igongona rĩu rĩgakorwo kuo mweri 7 ũyũ wa 5 tũrorete kũrĩa Church Hall kwambĩrĩria thaa 8. Arĩa othe maraigĩrĩrwo moko, Evangelist Ng'ang'a nĩ aramamenyithia kwĩna irathi cia kũigĩrĩrwo moko na ikanjia mweri 25 kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Mweri 25 kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Akorwo ina mwana ũraigĩrĩrwo moko ukamũririkania mũthenya ũcio gũka thaa 4 cia rũcinĩ. Diocese ya Mount Kenya South itongoretio nĩ Bishop witũ nĩ maratũmenyithia camp ya teens miaka 13 nginya 20 ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 26 nginya mweri 28 mweri ũyũ wena mwaka ũyũ tũrĩ. Marĩhi nĩ 2,000 o mwana. Ũngĩenda kũmenya makĩria no wone mwarimũ wothe wa Sunday school. Handũ-inĩ ha Joyce Wambui Mbuthia na residents a Mwĩmuto nĩ tũraririkanio ithuothe atĩ nĩ gũgakorwo na mahoya rũciũ kũrĩa Mwĩmuto shopping center kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nĩ tondũ wa kũhoera ciana citũ nĩ ũndũ wa njohi na ndawa cia kũrebia. Handũ-inĩ ha Joyce nĩ Margaret warehe kĩmenyithia kĩu. Tũrĩ na imenyithia cia ikuũ. Family ya Joyce Wambui Simon nĩ ĩratũtangathĩra gĩkuũ kĩa Joyce Wambui Simon kana wa Simon kĩrĩa kĩronekire mũthenya wa ira. Tũramenyithio mathiko nĩ mũthenya wa Juma mweri 29 ũyũ wena na akarutwo kũrĩa PCA Hospital Mortuary thaa 3 cia rũcinĩ namo mathiko marũmĩrĩre thaa 5 cia rũcinĩ. Arata na nyũmba nĩ maracemania gwake mũciĩ kwambĩrĩria thaa 11:30 o mũthenya nĩ tondũ wa kũharĩria mathiko. Nĩ gũgũkorwo na service ũmũthĩ ya macakaya kwambĩrĩria thaa 8. Ithuothe nĩ tũnyitĩtwo ũgeni na tũkerwo ararĩ member wa ũtheri wa Mwĩmuto 301 kana 300 memwe. Handũ-inĩ ha family nĩ Jackson Kĩhũmbũ. Family ya Mũrage kana wa Mũcira na wa Rũthĩrũ nĩ ratũmenyithia gĩkuũ kĩa Eunice Wambui Mũrage agathikwo mũthenya wa 26 ũyũ wena mweri ũyũ wena kwao Mwea Kĩrĩnyaga. Emetuire nĩ na njatha-inĩ no mathiko magakorwo Mwea mweri 26 mweri ũyũ wena. Handũ-inĩ ha family nĩ wa Mũcira. Family ya the late Paminus Ndung'u Mũirũrĩ kana Mwanu nĩ ratũmenyithia gĩkuũ kĩa Mrs Ruth Wanjikũ Ndung'u. Family na arata nĩ maracemania kwao mũciĩ kanini kega nĩ tondũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mathiko nĩ mũthenya wa 28 kana Friday kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ na thutha ũcio ahurũkio kwao mũciĩ harĩa kanini kega. Handũ-inĩ ha family nĩ Geoffrey Mũthithi. Nĩ maratũmenyithia kwĩna gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ
na ithuothe nĩ tũnyitĩtwo ũgeni. Ndĩramenyithio kĩmenyithia kĩu ndathoma kĩa Wamuchĩra nĩ nyina wa Nyamũ na wa Nyamũ, nyina wa Nyamũ kana nyina wa Wanyamũ, nyina wa Nyamũ. Ithuothe ngwĩciria nĩ tũkũmũmenya. Nĩ mũkũnjohera tondũ he kĩmenyithia ngũcokera rĩngĩ. Mathaa ma gũthoma kĩrathi nĩ thaa 8 ti thaa 4, mweri 25 thaa 8. Family ya Kĩrumba, Mũngai Kĩrumba nĩ ratũmenyithia gĩkuũ kĩa Amos Gĩtiti Mũngai wa gũkũ Mwĩmuto, na mathiko tukamenyithio ni muthenya wa mweri 23 mweri uyu wena, umuthi ni Sunday, mweri 27 mweri uyu wena, kwambiriria thaa 5 kuria Church Hall, no muthi kwina githomo kia macakaya kwambiriria thaa 9. Kiu ni kimenyithia gia Gititi ni ahurukite na kahurukio mweri 27 kuria Church Hall nikuo gwakorwo na service, acoke ahurukio kaburi-inĩ. Umuthi ni kuri na githomo kwambiriria thaa 9. Ithuĩ family ya Mũtigĩri Julius wa Rũirũ nĩ ratumenyithia gĩkuũ kĩa Esther Jerry wa Rũirũ wa kũrĩa Kĩbĩcĩkũ. Umuthi nĩ turamenyithio kwĩna githomo kĩa macakaya thaa 9, mathiko nĩ tũkũmenyithio thutha-inĩ. Family ya Mũtigairĩ Iburi wa Ĩrĩ ni maratumenyithia gĩkuũ kĩa Peter Mbũthĩ Iburi kana Kamiti, ni akahurũkio mweri 26 kwao mũciĩ Kĩbiko hakuhĩ na Kibiko High School thaa 5, no muthi ni maratumenyithia gwĩ gĩthomo thaa 8. Handũ-inĩ ha family ni Stephen Danuko Kĩbiko. Nĩ ngũtagathĩte gĩkuũ kĩa wa Simon, na ũmũthĩ nĩ twĩna gĩthomo thaa 8, na atumia magathoma muthenya wa Wednesday thaa 8, nayo senior citizen ithome rũcinĩ thaa 3. Thank you. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Ikuũ ciuma nyingĩ nginya nĩ ndukanĩirwo. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria. Thank you. Turirikane ũhoro wa Monday athuri mabange macakaya, Tuesday kwaya, Wednesday atumia, Thursday ni itũra rĩrĩa rĩehereirwo nĩ ũcio ũthiĩte rĩkabanga. Friday nĩtwaugire nĩ committee ya PCC nĩo marĩbangaga arĩa megũtongoria macakaya na kũhunjia. Saturday nĩ lay leaders. Sunday gĩthomo nĩ kĩa andũ othe na nĩ kĩa mũtungatĩri. No mũthĩ andũ nĩ megũkĩgayana ũrĩa megũthiĩ kũrĩa twĩna macakaya, na Ngai witũ nĩ agũgĩtũteithia. Rekei tũrũgame rĩu nĩgetha tũheane mĩhothi, tũtungatĩre Ngai na mĩhothi, na tũtongorio nĩ kwaya. Rwĩmbo rũrĩa mũinire kwaya twĩkĩrĩrwo mũtũtongorie tũine rwĩmbo rũu tũkĩrutagĩra Mwathani, tũkĩmũtungatagĩra na indo iria atũhete. Na rĩkorwo na mwĩtĩkie, na rĩkorwo mwamenya hitho ekeno Ngai eyana mwa na rĩkorwo mũno mũgĩtarania mbia ipesa ikiuma na kutweke manene tokene menya idhabu thamukere negai mathayo dikuke kubuhe mukene nariko menya na mweteke nariko menya idho
atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro nĩ mwĩtangaga mũno mũthenya tũkũrĩa tũkũnyua kĩrĩu kĩgithĩtwo Ngai ũhunagia nyoni mũthenya akĩmũima gĩa kũrĩa nĩ kĩmwĩbata kwĩ nyoni na rĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie na rĩkorwo mwamenya hitho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro na rĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie na rĩkorwo mwamenya hitho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro kaga mũno rĩrĩa mwarwara mũkoiga tiganĩirwo nĩ ithuaga githĩ toyo nyitĩrĩire thũngũrũrũ ikĩũmbũka angĩriganĩrwo atĩa nĩ inyuĩ mũinaga agakumio na rĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie na rĩkorwo mwamenya atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro. Mwathani Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ nĩ thank you nĩ ũndũ wĩ watha nyingĩ ũtũhe nĩ ũtũheaga indo nyingĩ mũno cia gwĩteithia Mwathani mwega ona cia gũtwarithia wĩra waku na mbere mũthamaki mwega tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũtũheaga ũboco wa o mũthenya na arĩa matarĩ ihinda-inĩ rĩrĩ baba no tũramaririkana tũgakwĩra thank you nĩ ũndũ nĩ ũtũhete mbura mũthamaki mwega nĩ thank you nĩ ũndũ wa indo ici twerutĩra mũthamaki mwega na njĩra ya kwĩyendera ciothe ciumĩte kũrĩ we nĩwe ũtũhete Ngai witũ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũciamũkĩra no citheria wa mũthingu na nĩgetha ciingĩre wĩra-inĩ waku thank you nĩ ũndũ wa gũtũrathima na mawĩra marĩa tũrutaga Ngai ona ingĩ Jehova Ngai ciumĩte kũndũ kũnene mũno Mwathani na kũriku mũno baba nĩgetha ciũke moko-inĩ maitũ twagũthaitha wĩtĩkĩre kũrathimwo na arĩa angĩ matarĩ na mawĩra mangĩruta Mwathani mahe meciria merũ ma gũthondeka mawĩra ma kũruta matigĩtithĩrwo gweterera wĩra wa kwandĩkwo tu na nĩ ũrĩa ũtaroneka mũthamaki mwega twagĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo mũthamaki mwega tũgagũcokeria ngatho baba nĩ ũndũ wa maũndũ mega ũtwĩkĩte kĩamũkĩre ngatho citũ twagũthaitha na nĩ thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho ndo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai nĩ agũthana Ngai mwene hinya wothe aromũiguĩrĩra tha inyuothe arĩa mũtigĩtwo nĩ andũ arĩa mwendete mũno Ngai ũcio arohoreria ngoro cianyu arohoreria ngoro cia bamĩrĩ icio Ngai ũcio arotũmwo na mĩbango yothe ĩkinyanĩre na inyuothe tũgũkĩte nyũmba ĩno ya Ngai ũmũthĩ ndamũhoera kwĩ Ngai atĩ Ngai ũcio aromũtongoria rĩu aromũtwara na aromũroraga Mwathani ũcio wa magetha arorathima irio iria mũhandĩte cia mbembe na mboco arĩa anyu mahandĩte mĩcere ona waru ona kahũa ona macani ona arĩa othe mahandĩte kĩndũ o gĩothe kĩa mũthemba wothe mũgũnda mawĩra manyu marotherema Ngai mũmbi wa indo ciothe arorathima mahiũ manyu ma ng'ombe ona ndigiri ona mbũri ona ng'ondu ona ngũrwe ona ngũkũ ona indo ingĩ ciothe iria mũigĩte cia thakame
Ngai arocirathima na atume ithereme. Ngai wa moyo arorathima mĩciĩ yanyu na andũ anyu othe matuĩke arathime. Arorathima aciari anyu, athuri anyu, atumia anyu, ciana cianyu cia airĩtu ona cianake arĩa mũciaranĩirwo nao. Ningĩ Ngai wa tha nyingĩ aromũiguĩra tha, aiguĩrĩre tha andũ arĩa othe mena mathĩna ma kũrwara, ona arĩa mangĩkorwo makomete mathibitarĩ kana marwarĩire mĩciĩ. Ngai aromarathima na amahonie. Ningĩ Ngai arorathima andũ anyu arĩa matigĩtwo nĩ athuri ao kana magatigwo nĩ atumia ao, ona ciana ciothe iria ciũrĩirwo nĩ aciari. Ngai arociguĩrĩra tha. Na rĩu ndamũhoera atĩ kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, Ithe, Mũriũ ona Roho Mũtheru arotwarana na inyuĩ. Kĩrathimo kĩu kĩmũikaragie inyuĩ o hamwe na andũ anyu othe kuma rĩu nginya tene ona tene. Mwathani aroikarania na inyuĩ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Rĩu Ngai arokĩmũtongoria na aromwĩka maũndũ mega, na mũthiĩ mwĩna hinya wake, mũthiĩ mũkamũtungatĩre. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũendereire, ũtũhe hinya mwerũ. Kwaya mũtũtongorie na rwĩmbo. Jesu njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, rũĩ rwa kuonania rumaga gorogo. Mũtĩ-inĩ rũrengocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo wa rũĩ. Ethemekaga mũtĩ-inĩ wendo na tha ikanjoya, naguo theri wako mũithĩ rũkanjagararĩra. Mũtĩ-inĩ rũrengocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka rũĩ. Mũtĩ-inĩ naga gatũrũme ka Ngai, ndeithia ngo ciothe ndĩ kĩruru-inĩ kĩaguo. Mũtĩ-inĩ rũrengocaga Ngai.